tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa leo nĩandĩkĩte maũndũ maingĩ no maya nĩ marĩa ihete warie. Kiburi cha ODM kinasukuma Sifuna mikononi mwa Wiper. Kindiki atumie vikao na raia nyanjani kupanga mikakati ya maendeleo, sio siasa. EAC itatue janga la kibinadamu katika DR Congo. Aliyezoa B- katika KCSE apanga kurudia ndipo asome udaktari. Mshukiwa watatu wa mauaji ya Shakahola afariki akiwa kizuizini. Wakuzaji maembe wakadiria hasara tele, bei ikipungua. Familia ya mwanajeshi aliyetoweka yalilia serikali iwasaidie kumpata. Ruto aunda kikosi imara kuzima wapinzani wa eneo la Magharibi. Kawira Mwangaza afichua Meru yaendeshwa kwa Fuliza. Kongamano kuhusu masuala ya ugatuzi kufanyika Homa Bay. Ulegevu wa wabunge waanikwa. Mtoto Pendo, koti yaelezwa mmoja wa washukiwa ametoweka. Koti yaweka breki usajili wa watahiniwa wa KCSE ya Julai. Shishekedi akataa mkutano wa William Ruto kujadili kutekwa kwa Goma. Komeni kutegemea wafadhili. Uhuru Kenyatta ashauri mataifa ya Afrika. Waota. Kindiki sasa amcheka Gachagua. Uhorosio niguo uhetwarie ngathĩti no gekirwo bica ya Professor Kithure Kindiki mangethanĩire no rĩrakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na ĩkandĩkwo wakwaruzana tena. Naibu Rais Professor Kithure Kindiki amemsuta mtangulizi wake Rigathĩ Gachagua kuwa kauli yake kwamba Rais William Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja ni ndoto na halitakuwa jambo rahisi kutimiza. Gachagua ahidi kuhakikisha Rais William Ruto anahudumu muhula mmoja tu. Kindiki asema hiyo ni ndoto ya mchana. Haya, maria me ngathĩti-inĩ iria ndĩna cio ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ciothe iria ndĩna cio ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Ruto's DRC acid test. Ngathĩti rĩratarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Congo. Ũyũ nĩ bũrũri wa kanĩte kwĩna mbara nditũ ĩrathiĩ na mbere irathĩro-inĩ rĩa bũrũri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo ngathĩti nĩ ũrauga gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene mũno kũrĩ ũtongoria wa President William Ruto wa bũrũri wa Kenya. Ũririkane nĩwe chairman wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma EAC, mabũrũri ma Afrika irathĩro. Ũyũ nĩwe chairman. Na rĩu Congo gwakanĩte, President William Ruto nĩ aretanĩte mũcemanio wa atongoria othe a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. No president wa DRC ũyũ wĩtagwo Tshisekedi nĩ aroigire ndingĩũka mũcemanio ũcio, na gĩkĩ no kĩũndũ tũngiuga nĩ gĩatho nĩ kidogo kũrĩ president ũyũ ũkĩrĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno ya EAC, President William Ruto gwĩtana mũcemanio arĩa mabatiĩ gũkorwo me rungu rwaku makoiga ndigũka mũcemanio, nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie hihi gĩtũmi gĩa Tshisekedi kuoneka ndarenda gũka mũcemanio ũratongorio nĩ President William Ruto, na agĩcoka kũng'athĩria mũcemanio ũcio akoneka agĩthiĩ kana akĩhĩmbĩria mũcemanio ũrĩa wĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika. Kwĩna ngwatanĩro ĩtagwo ya SADC arenda gũthiĩ mũcemanio ũcio ndegũka ũyũ wa mabũrũri maya ma EAC. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, a scandal of doctored census data. Ngathĩti nĩ rari ũhoro wa ndari cia gĩtarano gĩa 2019 atĩ nĩ ciagĩire mageca nĩ ciagĩire thĩinĩ wa county ithatũ. Ndari icio nĩ igĩcokete igateanĩrwo nĩ igoti inene. Rĩu Garissa, Mandera ũndũ ũmwe na Wajir nĩ kũratuĩka nĩ gũgũtaranwo rĩngĩ. Andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ makoiga atĩ ndari icio nĩ cionanagia maũndũ marĩa matarĩ mama. Ndari ũririkane nĩ cia bata mũno ici cia gĩtarano, nĩ cia bata mũno tondũ nĩ cihũthĩkaga maũndũ-inĩ ma bata ta maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo counties. Maũndũ macio mothe na maũndũ ta ma ũcokeri wa mĩhaka nĩ makoragwo mehocetie mũno na maũndũ maya ma namba ya andũ arĩa maikaraga gĩcigo fulani, na nĩkĩo andũ aya magĩtengerete magoti-inĩ. Rĩu gũkoneka nĩ monetio ũhotani mũnene mũno, igoti rĩkiuga gĩtarano gĩcokerwo kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ũtathirĩte. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rauga
Ruto men in blame game on school cash. Mathina ma kebesha mathukuru-ini ma muingi ni guthii na mathiite na mbere na kwehereria mathukuru mena thina munene muno. Mathukuru maingi gutiri undu urathie na mbere kumwe kuratuika gutiri mai arutwo marerwo methambe tu o rucini gutiri kindu kingi mangihota gwika to gutiri mai kungi gutiri thitima ni irengetwo ni ndiraiguire thukuru umwe maroiga ati mathomaga o mathaa ma muthenya gutiri maundu ma hwaini gutiri maundu ma rucini rwa tene tondu matiri na thitima kungi aruti a wira matiri marihwo mishara kuma mwaka muhituku mweri wa Dithemba amwe mathire matari na mishara ni undu wa wagi wa mbeca no maundu macio mothe magithie na mbere ona irio ngaitira igana maundu macio magithie na mbere abitha githirikari no kuorota na abitha githirikari no ciugo maraikaniria treasury makoiga ni turekereirie mbeca no riu ningi abitha githirikari makoiga ona murekereirie mbeca itingihota gukorwo igikinya mathukuru-ini twina thina wa cash flow ati twina thina wa bianga gutire mbeca maundu ta macio guo no maundu macio magithie na mbere mathina maria me thukuru-ini marathie na mbere na kwehereria macio nimo me ngathiti-ini rucini ruru na itanarikiria nyambiririe na ngathiti ya The Standard ngathiti ya The Standard. Bururi wa Congo ira itagwo ya DRC riu ni wakanitio ni bara nditu ino ni bara koretwo ikithi na mbere na kwehereria President William Ruto eta mutongoria wa mabũrũri ma EAC netanite mucemanio wa kwariria ndeto ino na mucemanio ukoretwo na mihinga mingi mbere kuratuikaga mucemanio nduramenyekanaga kana wikuo no riu ningi kuracoka gutuika ati mucemanio ni uguthie na mbere maundu maya mothe ma mucemanio maracoka kwana kari maundu mekiriga. President William Ruto ni arathiite kuria Cairo bũrũri wa Egypt arathiite icera ria thikũ igĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ mbere kirarehete nganja cia kana mucemanio ni ugwikorwo githie na mbere ndumiriri itari njikira mukonde ni riga ati Paul Kagame president wa Rwanda ni aroigite ni egwikorwo akiingira thiini wa mucemanio uyu wa guku Nairobi na ndetoro iroiga ati mucemanio uyu urari wikike wi virtual urari wikike wi nenda-ini thaa igiri cia utuku no urekikaga ona gutuika ati President William Ruto arari bũrũri-inĩ wa Misiri. Kagame ni eragwo ati niwe ukoragwo agiteithia itoi ciitego cia M23 icio itoi cia M23 nicio ciakanitie miaki irathĩro rĩa bũrũri wa DRC na ne ithiete na mbere na kugia hinya no na gutuika Kagame ni akorwo agikararia maundu maya no bũrũri wa Congo ni ukoragwo ukimworota ukoiga M23 ti mũndũ ũngĩ ni Paul Kagame. Mbere President William Ruto ni aroigite ati Kagame na Tshisekedi atiere ni megwikorwo makĩingira thĩinĩ wa mucemanio uyu no kuracoka kurakirwo video na State House iracokire kuonania mucemanio wa Ruto na President wa Egypt witagwo Fattah al-Sisi niguo ndeto iracokire roibuka ati Kagame tayari we ni areharire gukorwo akiingira thiini wa mucemanio uyu no Tshisekedi ni aroigire ndegwikorwo akiingira thiini wa mucemanio uyu na ndumiriri ino ya Tshisekedi ni iracokire kurutwo ni ruhonge rwa ukinyanĩria kuria bũrũri-inĩ wa Congo. President Kagame we ni aracokire kuga ati ni arakorirwe na mĩario na Secretary wa State wa bũrũri wa America witagwo Marco Rubio na ati Marco Rubio no igite Rwanda meherie jeshi ciao kuria Goma bũrũri-inĩ wa DRC guku nikuo bara ihĩrĩirie. Riboti ni roiga Tshisekedi aroigite ati ndangĩthie mĩario ĩrĩa koroi hamwe na Kagame tondu ni makoretwo makiorota Kagame na makoiga Kagame niwe M23 otogo ndoiga ngathĩti ni ratariria mahetwo hinya na uteithio wothe wa gutwarithia bara na mbere ni bũrũri wa Rwanda. Tayari M23 aya kuratwika ni undu wa guteithirio ni bũrũri wa Rwanda ni metahirie mucii wa Goma na ni kuratwika ati M23 mena hinya uyu tondu mararwo hamwe na jeshi ya Rwanda ikuria bũrũri-inĩ wa Congo na nio marateithania hamwe bara-ini na aya metagwo M23 ginya kiharo kia ndege kia Goma ki moko-ini maya metagwo M23 no na gutire uguo President William Ruto riu ni arathi na mbere na gukirirwo ni ataramu a maundu na President William Ruto akerwo ni aremetwo kurumbuia ndeto ino yothe kana hihi ni kumirumbuia tamirumbuite na njira iria yagiriire. Ona President William Ruto ni arerwo niwe wikite mahitia ma kibarothi hindi iria akoretwo akigeria kurehe Kagame na Tshisekedi metha-ini ya miario. Peter Kagwanja ni mutaramu wa maundu ma githirikari na maundu maya megie ngwataniro cia kimabũrũri ni aroiga President William Ruto ni akire mahitia manene ni undu wa kwamba kwaria na kugucia President wa Faranja ndeto-ini ici ciothe nekire uguo atambite kwaria na Kagame na Tshisekedi. France ni bũrũri ukoretwo ukiregwo mabũrũri-inĩ ma Afrika na ni undu wa maundu kihiri andu aingi kana mabũrũri maingi ni makoretwo magiukirira na makangatheria bũrũri wa Faranja. Ruto nowe wacokire kwanirira nenda-ini cia X akiuga ni aritie na Emmanuel Macron president wa bũrũri wa Faranja na akoiga ati maritie horo wa bara iria ikoretwo igithie na mbere bũrũri-inĩ wa DRC. Haha ngathĩti ĩno roiga no nginya mũndũ ta Tshisekedi hihi ona Kagame ni maiguire kai President William Ruto amathie mbere ati athie kwarĩrĩria maundu maria mabatiĩ gukorwo makiarĩrĩria atamakuruhanĩtie no mũno ningĩ ngathĩti ĩno roiga kwĩna ũregani wambĩrĩirie kuonekana wĩ mũnene na ũregani ũyũ nĩ wa kũregana na mĩbango yothe ya bũrũri wa Faranja na maũndũ maya ma ũregani nĩ makoretwo makĩonekana nginya bũrũri-inĩ wa Congo na bũrũri wa Rwanda. Kagwanja agathiĩ na mbere
na kwiga president William Ruto ni agiambire kwaria ataritie na president wa Faraja abe aliena Kagame na hihi ona korokeria na Sisikedi na araiga ati agi ona gikroni alire na president wa Faraja maya ni maundu mekagwo mundu akirite ate kwanirira no ri mutino kana kiundu kiria giacokire guthogotha maundu mothe ni ati president William Ruto ataritie na andu aria makoretwo me maundu ni maya manditimurano alire na president wa Faraja agicoka guka kugathika maundu maya mothe nenda-ini haha ati niho hacokire gutwika tari igecainene maundu-ini maya ma igeria ria miario Sisikedi aregete miario yo iri ta njira ya kuonania ndari na mwihoko na mutaratara ucio wothe wa miario na ningi kuona kai arikitie gucirirwo tayari no arege miario agiko ni arona kai maundu mamwegi maracirwo ona atekumenyithio Kagwanja oni aroiga mahitia mangi ma president William Ruto ni kwaga gukuruhania Uhuru Kenyatta agika maundu maya mothe Uhuru ni akoretwo mihango-ini ya wethi wa thayo bũrũri-inĩ wa DRC o kuma hindi ria murirwo gutongoria miario no kana tuge kuma hindi ya president wa tene Uhuru Kenyatta amurirwo gukorwo agitongoria mihango eno ya gwetha thayo bũrũri-inĩ wa DRC ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ ũtĩĩtwo mũno nĩ arĩa othe makoretwo magĩtitimũrana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo ũguo korwo Uhuru Kenyatta nĩ aronekaga thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno hihi maũndũ nĩ mangĩrokire makorwo nĩ mekwagĩrĩra no Uhuru Kenyatta kuoneka katarĩ maũndũ-inĩ maya mothe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire onakĩo gũtuĩka nĩ igeca inene mũno wa gatatũ na wa bata bara na thina wa Congo ti thina wa Congo iri nyika bũrũri wa Burundi ni utumite jeshi ngiri kuria DRC na jeshi ya Burundi ni thiete guteithĩrĩria Sisikedi ũguo jeshi ya Burundi na jeshi ya Rwanda ni tuge ni jeshi iratitimũrana na jeshi ici nĩ irahuranĩra kuria bũrũri wa DRC Kagwanja akoiga bara ĩno ti maũndũ marĩa metagwo maũregani peke yake aramĩta nĩ proxy war ni mabũrũri mararũa mehithanĩtie mũhiano Burundi ĩtwarĩte jeshi na ĩkehithania rungu rwa mũngano ũyũ wĩtagwo wa SADC ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ti bũrũri wa Congo wĩna mũtitimũrano nĩ mabũrũri kĩhĩri marehithanĩra na no marathi na mbere na gũtitimũrana bũrũri ũyũ wa Congo ũndũ ũngĩ ũtũmĩte president William Ruto onekane nĩ aremetwo gũtongoria mĩario ĩno nĩ atĩ we ndaroneka neutral nĩ aroneka kahe mwena ũrĩa egemeire tayari kwĩna ngucanio cia kĩbarothi gatagatĩ ka Nairobi na Kinshasa mũngano wa kũgarũra thirikari ya DRC wanĩrĩirwo no gĩcoka gũthondekerwo bũrũri-inĩ wa Kenya wanĩrĩirwo gũkũ Nairobi na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire DRC ĩrakare mũno na kĩũria ũrĩa Kenya ĩgĩtĩkiria mĩbango teno ĩbangĩrwo na ĩkinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na maũndũ maya makoneka nĩ ta maraheo rũtha nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere koguo bũrũri wa DRC ũkona president William Ruto ti neutral nĩkĩo nginya thaa icio gũtarĩ na barothi wa Kenya kũrĩa Kinshasa ũguo Sisikedi no age kwĩhoka William Ruto na hihi no age kwĩhoka atĩ president William Ruto no atwarithie na mbere mĩario ĩkĩene Kenya na Tanzania ririkana ni mabũrũri mamwe marĩa matũmĩte jeshi ya ũigi wa thayũ rungu rwa mũngano wa EAC no president Sisikedi nĩ acokirie akiuga atĩ jeshi icio na itirathiĩ gũteithĩrĩria atĩ itirathiĩ kũhũrana na itoi cia M23 ona he hĩndĩ oigire atĩ jeshi ici nĩ irathiĩ kũnyitanĩra na itoi cia M23 na agĩcoka kũingatithia jeshi ĩno yothe nginya jeshi ya Kenya haha nĩyo yacokire gũtuĩka nĩyo imĩra kana ndĩgũthiĩ na mbere na ũtungata kũrĩa Congo kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩthinĩkania ngwatanĩro na ũiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa DRC maya magĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ ũmwe nĩoigĩte atĩ andũ nĩ aingĩ makuĩte na mĩĩrĩ andũ amwe makuĩte ona ndĩrĩ ĩroneka na maũndũ no marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mbara ici cia Congo ikoretwo kuo kuma mwaka wa 1997 na ciambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa Rwanda yaingĩririe jeshi yayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC na Rwanda yaingĩrĩtie jeshi makiuga marenda gũteng'eria arũi a mbara arĩa metagwo Interahamwe aya nĩ arĩa morĩire Congo gũtuĩkaga atĩ morĩire Congo thutha wa genocide ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Rwanda magĩthĩnja andũ nĩ mathĩnjĩte andũ makĩria ma mirioni ĩmwe gũtuĩkaga meka maũndũ maya nĩgetha matigakinyĩrwo morĩire bũrũri wa DRC nayo Rwanda atĩ yaingĩririe jeshi yao kũu nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmakinyĩra haha nĩho mbara ciambĩrĩirie na mbara ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere no monge wĩho nĩ atĩ ĩno nĩ mbara mũno ĩkoragwo ĩkĩrwo nĩ ũndũ wa gũkinyĩra ũtonga mũnene mũno wa minerals Congo nĩ bũrũri ũkoragwo na ũtonga wa indo ta coltan na coltan nĩ mineral ya bata ĩhũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa indo cia bata indo ta thimũ indo ta computer ciothe nĩ ihũthagĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kana mineral ĩno ya coltan koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe no gũkorwo nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũhuhĩrĩrio nĩ mabũrũri maingĩ na andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũcema ũtonga mũnene wa Congo tũkĩmũrĩka maũndũ ma mbara ĩno na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩhetwo nditũ mũno nĩ ngathĩti ĩno ya The Star tũkĩmũrĩka mbara ici no rĩngĩ gĩcoka gũtuĩka nĩ kũhutia bũrũri wa Kenya nĩ ndakorwo ndoiga atĩ mũcemanio wa atongoria mabũrũri ma EAC ũrarĩ wĩkĩke mũthenya wa ira thaa igĩrĩ cia ũtukũ mwĩtani wa mũcemanio nĩ president William Ruto tondũ nĩwe chairman wa EAC no Sisikedi nĩ aroigire ndagũkorwo akĩingĩra mũcemanio ũcio na aroiga egwĩkorwo ena maũndũ mangĩ ma gwĩka Rwanda yo nĩ ĩroigĩte nĩ ĩgũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũcemanio
mucemanio uyu mucemanio uyu wa Nyairobi urari wikike thiku imwe mbere ya mucemanio uyu ndagweta wa SADC wa ngwataniro ya mabũrũri marĩa ma mũhuro wa Afrika na Kongo ĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno onaguo mucemanio uyu urari wa kwarĩrĩria kana nĩ wa kwarĩrĩria maũndũ maya marathiĩ na mbere ma mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kongo nĩ wega ũnyitĩte South Africa onayo nĩ ĩtũmĩte jeshi ya gũteithĩrĩria Tshisekedi rungu rwa muungano uyu wa SADC ũguo o rĩngĩ jeshi ya South Africa ĩkoneka nĩ ĩrahũrana na jeshi ya Rwanda ĩteithĩrĩirie kana ĩrĩ rathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria M23 otoguo ngugĩte nĩ mabũrũri maingĩ gũkũ maratitimũrana mehithanĩtie rungu rwa mĩũngano ũndũ ũmwe haha wa bata kũrĩ Kenya nĩ atĩ Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩka campaign Kenya nĩ neanĩte Raila Odinga ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa AU no tayari DRC nĩ ĩraigua Kenya ti mũrata wa kwĩhokwo no kĩo Tshisekedi araregire mũcemanio ũrĩa aronaga nĩ ũgũtongorio nĩ mũndũ aterehoka arĩwe President William Ruto. Tshisekedi nĩ mũrata wa tene na mũrata mũrũmu wa Uhuru Kenyatta na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru acokire gũtwĩka atĩ nĩ amũrwo gũtongoria mĩhang'o ya thayũ gũkũ no mũhaka Kongo nĩ yagĩire na mwĩhoko mũnene na makĩona he mũndũ mangĩhoka mũndũ ũcio arĩ Uhuru Kenyatta. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matũmĩte jeshi Kongo rungu rwa EAC no jeshi ĩno yothe ya EAC nĩ yacokire ĩkĩrutũrũrwo Kongo na yarutwo Kongo jeshi ya SADC nĩyo yacokire gũkorwo ĩkĩingĩra jeshi ya mabũrũri maya ma Afrika ĩno ya mũhuro. Thĩna haha nĩ atĩ DRC nĩ ĩrona Kenya ta thũ yao hamwe na Rwanda na ĩgacoka ĩkona Rwanda na bũrũri wa Kenya kame mwena ũmwe ũririkane Raila nĩ mũrata wa Tshisekedi no haha Raila no ekore agũthĩtwo igũtha nĩ gũkorwo atĩ Tshisekedi no ende gwĩka kĩũndũ gĩa kũherithia President William Ruto na Tshisekedi nĩ aronania ndarehoka President William Ruto ũguo agĩetha gĩtĩ kĩa AU kũrĩa ciahota gũkorwo ikĩgayania kũringana na harĩa bũrũri ũrũgamĩire maũndũ-inĩ maya megiĩ ngucanio ĩno ya Kongo na ona Rwanda gũtiũĩkaine wega gũtirĩ mũndũ ũngiuga kana thaa icio ũguo Rwanda ĩ mwena wa Raila nĩ kwĩragwo Rwanda ĩ mwena wa Raila no ririkane hĩndĩ ya Raila arugũragio ta mũhũranĩri wa Kenya wa AU Kagame ti gũka okire Kagame nĩ gũtũmana atũmanire Tshisekedi onake ndokire no Kagame nĩ atanyĩtwo nĩ gũkorwo agĩũka ndokire atũmire minister wake wa foreign affairs oho nyita haha mbũtũ ĩno ndagwete ya mabũrũri maya ma Afrika ya mũhuro ĩno ĩtagwo ya SADC ĩrĩa ĩrateithirie Tshisekedi ĩno nĩ mbũtũ ĩna mabũrũri ma South Africa ĩna Tanzania ĩna Burundi ona bũrũri wa Malawi wĩna mbũtũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũteithania kũrĩa mwena wa Kongo kuga maya nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ igũtha kũrĩ Raila Odinga hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. President wa tene Uhuru Kenyatta rĩu nĩ oigĩte atĩ itua rĩa bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ nĩ igũtha rĩbatiĩ kwarahũra mabũrũri ta ma Afrika mabũrũri ta bũrũri wa Kenya na Uhuru akoiga atĩ andũ na atongoria mabũrũri ma Afrika matibatiĩ gũtinda makĩrĩra makiugaga ũrĩa Trump atuĩte itua rĩgũgĩkorwo nĩ rĩa kũmagagia arĩa mabũrũri ma Afrika marahũke na mambĩrĩrie gũbanga mĩbango yao na mambĩrĩrie kuona ũrĩa mangĩteithia andũ ao angĩkorwo ũteithio wa kuma na nja nĩ waga. Uhuru nĩ aroiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atongoria kwambia kwarĩra mĩbango ya gũteithia andũ ao na akoiga Trump to nginya heane ũteithio bũrũri-inĩ wa Kenya kana mabũrũri ma Afrika tondũ we akĩrĩ na wĩra wa kũrora bũrũri wake. Ningĩ ithuĩ tũtirĩhaga magoti kũrĩa bũrũri wa Amerika kwĩna kĩmako kĩnene mũno kĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa Trump rĩa gũtigithia mbeca cia mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ mũno nĩ kũragĩa na guoya atĩ itacũkia rĩrĩ rĩa Trump nĩ rĩkwagagia mĩbango ya ũthaitĩri wa mathĩna ta mathĩna ma TB mathĩna ma malaria mathĩna ma HIV maya mothe nĩ maũndũ makoragwo magĩtwarithio na mbere mateithĩrĩirio mũno nĩ ũteithio toyo ũkoragwo kiuma Amerika na kwĩna guoya maũndũ maya mangĩakorwo wega mahota gũkorwo marĩ igeca inene mũno maũndũ ta ma ARV nĩ maũndũ makoretwo mahutĩtie a Kenya makĩria ma mirioni 1.3. Trump oho nĩ eheretie Amerika kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO na nĩ atwĩire oigĩte atĩ WHO ndĩahotire kũrũmbũiya thĩna wa COVID na ningĩ akorwo ta WHO akoiga atĩ nĩ yahũthĩkire gũtheremia propaganda kana maheni ma kuma bũrũri wa China koguo nĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Trump eherie bũrũri wake kuma thĩinĩ wa WHO. Uhuru nĩ aroiga mabũrũri ma Afrika mabatiĩ gũkorwo makĩbanga na matiga gũtũra marĩte rũhĩ atĩ nĩgetha maheo ũteithio wa maũndũ megiĩ mĩbango ya ũrigiti na akoiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Afrika gũkorwo ĩkĩarahũka nĩgetha ĩmenye ũrĩa ĩgũteithia andũ ayo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Onjoria thĩinĩ wa Kiambu County twarĩ ũhoro wa onjoria nini rĩu aya nĩ maroretwo na ritho rĩatha nĩ gavana Kimani wa Matangi ũrĩa ũnyihĩtie marĩhi ma licenses. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata kũrĩ onjoria arĩa metagwo a gĩkĩro gĩa thĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Marĩhi ma licenses nĩ manyihĩtio nĩ gavana Kimani wa Matangi. Kũmwe marĩhi maya ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ manyihĩtio na gĩkĩro kĩa nuthu manyihĩtio na gĩkĩro nginyagia gĩa 50%. Wa Matangi nĩ aroiga anyihĩtie marĩhi macio ĩrĩ ta njĩra yake ya gũteithĩrĩria kwarahũra ahũri
horia biacara nini na aya ni andu aria marutaga wira to kioski-ini, andu aria mendagia tumikawa tunini, andu aria makoragwo makiruta wira wa salon, aria makoragwo na inyuthi oria nduma na aria makoragwo na duka cia M-Pesa. Oho riu ahoria biacara nini ni meritwo marihage licenses kahora kahora. Hena mweke ati angĩkorwo ndwĩ na mbeca ciothe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka we no ũrĩhe kahora kahora, na nĩ marerwo atĩ no makorwo makĩrĩha licenses maita merĩ, ũrĩhe nuthu rita rĩa mbere ũcoke hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩbanga ũrĩhe nuthu ũyũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ wa bata haha nĩ atĩ warĩha marĩhi maku mwaka wĩ nuthu, ũgũthiĩ nginya harĩa mwaka waku ũgathirĩra. Tũrĩa insurance ya ngari ĩrĩhagwo ũngĩrĩha insurance yaku mweri wa 10, nĩ kuga mwaka waku ũgathira mweri wa 10 mwaka ũyũ ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata tondũ maita maingĩ wĩiguaga atĩ warĩha no mwaka ũngĩ gĩkorwo ũtigĩtie mĩeri ĩtatũ atĩ mwaka wathira marĩhi maku nĩ mathira. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata gĩkĩkĩte kũrĩa Kiambu County. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngĩũka tũrore ngathĩti ya Daily Nation, ngĩrora ngathĩti ya Daily Nation. Riu nĩ gũtuĩkĩte atĩ gĩtarano gĩa kaunti ithatũ ici nĩ kaunti cia Garissa, Mandera, ũndũ na Wajir. Gĩtarano gĩkĩ gĩcokerwo kũratuĩka atĩ ndari cia census ici nĩ ndari cia census ya mwaka wa 2019 thĩinĩ wa kaunti icio atĩ nĩ ciagĩire mageca na ndari icio ci ciama. Igoti nĩ riugĩte atĩ ndari icio cia mwaka wa 2019 atĩ nĩ ciagĩire mageca, ũguo iteanĩrio kaimana. Na ũyũ nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kĩa North Eastern arĩa nĩo mathiĩte magoti-inĩ gũthitanga rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ na makoiga he mageca kana he mahĩtia magĩire. Jaji wa igoti nĩ wĩtagwo John Onyiega nĩ oigĩte gũtabanio gĩtarano kĩngĩ thĩinĩ wa kaunti icio ithatũ na akoiga gĩtarano gĩkĩ gĩtigaikare makiria ma mwaka umwe. Gĩtarano nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ndari ici nĩcio ihũthĩkaga maũndũ-inĩ ta ma ũthondeki wa budget, maũndũ ta ma ũcongeri wa mĩhaka, matua mangĩ ma gĩthirikari makoragwo mehocetie harĩ ndari ici cia ũingĩ wa andũ. Mũhiano, ndari ici nĩcio ihũthĩkaga maũndũ-inĩ marĩa makoragwo magĩkwo nĩ CRA, kamĩtĩ ya ũgayania wa kĩgĩna ĩhũthagĩra ndari ici cia gĩtarano kũgayania mbeca iria kaunti ĩtũmagĩrwo. Na ũingĩ wa andũ harĩ formula ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, tondũ nĩ hakoragwo na formula ĩrĩa ĩhũthagwo nĩ CRA. Ũingĩ wa andũ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩoete ũritũ wa 18% harĩ formula ndagweta ya ũgayania wa mbeca. Andũ a kaunti ici ithatũ nĩ maroiga atĩ nĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa merĩtwo atĩ nĩ kũnyihio manyihirwo, hihi makoiga manyihirio ĩrĩ ta njĩra ya kũmagithia ihoto ciao. Maũndũ mamwe marĩa mararehire thĩna nĩ ta kũrĩa kaunti ya Mandera mwaka wa 2009 merĩtwo nĩ andũ milioni 1. Rĩu ningĩ census ya mwaka wa 2019 makĩrwo nĩ andũ 800 ma 41 atĩ nĩ kũnyiha manyihire na gĩkĩro gĩa 15%. Gũkariga manyiha nĩkĩ? Gũthama mathamine kana nĩ atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩmwe kĩratũmire maũndũ macio mothe macoke gũtuĩka nĩ mateanĩrio ihinda-inĩ rĩu. Speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ aroiga atĩ gũcerithĩrio gwa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya IEBC gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma mĩhang'o ya ũcokeri wa mĩhaka ĩreme. Rĩrĩ no igũtha rĩngĩ inene. Mĩhaka ya rĩa mũthia yacokeretwo mwaka wa 2012. Mĩhaka ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩria mĩaka 12 ĩtacokeretwo, no ningĩ ũyũ nĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩka gĩthurano gĩtigĩtie mwaka ũmwe kana makĩria, na gũtiũĩkaine wega kwĩna nganja kana wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrutwo hĩndĩ ĩrĩa tũgũgĩkorwo nĩ twathondeka kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka. Kamĩtĩ ya kwamũra commissioners a kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ marĩkĩtie kũhĩtithio, no wĩra ũyũ wa ũcokeri wa mĩhaka wahota kũrema. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Sarah Wairimu, ũyũ nĩ mũtumia wa Top Cohen ũrĩa woragirwo na athitangĩtwo werũ na akerwo atĩ nĩwe woragire mũthuri wake ũyũ Top Cohen. Wairimu ararĩ igoti-inĩ nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbera kũrĩa aracokire gũkana thitango ici na aracoka kwĩrwo ahingĩrwo Lang'ata nginyagia February 3. Hĩndĩ ĩyo nĩguo cira wake ũgacoka gũtwarwo igoti-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo kũmenyeke kana nĩ agakorwo akĩrekererio na mbũndi. Cohen erirwo nĩ agwo agĩethwo no thutha-inĩ mwĩrĩ wake wabuthĩte wakorirwo ũtetwo ibuba-inĩ kana tuge itangi-inĩ rĩa nathĩ rĩa maĩ ma gĩko kũrĩa gwake mwena wa Kitisu. Na Wairimu mathitangĩtwo na mũndũ wĩtagwo Peter Njoroge Karanja. Ũyũ nĩ cira waninĩtwo nĩ DPP mwaka mũthiru, no cira ũyũ nĩ ũcoketio oro rĩngĩ. Wairimu ũrĩa wakĩrĩ mũtumia wa Cohen akerwo no wamũragire, na maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.